Riria Aikari marakũngũĩra kunyoroka kwa barabara mĩena ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa angĩ marateta nĩ barabara gũthũka. Barabara ĩno yumĩte Ngong taũni ĩrorete Gĩthĩria. Ũũ nĩguo ĩhana rĩrĩa gũtarĩ na mbura, no kũringana na Aikari nĩ thũkaga makĩria rĩrĩa kwaura. Gũtũrĩte ngaraci, ngari thibiringi, coku igathira, kila kitu. Ndũngĩhota gũkua mũrigo mwega, ũkũhe mbeca no ũkuire kamũrigo kanini na ũgate mahinda maingĩ. Onjorithia aingĩ arĩa monjorithĩtie barabara-inĩ ĩno marĩ na mwĩhoko wa kũritũhia mĩhuko yao, manyitĩrĩire mara marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ĩgũthondekwo. Rũkũngũ rwa barabara ĩno naruo nĩ rũkoragwo rũrĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arĩa maikaraga hakuhĩ nayo. Ona tũhũrĩte nguo citingĩthera tondũ tarĩu nĩ hĩndĩ ndauma kĩraĩ na rĩu ngĩthi kwanũra nguo no rũkũngũ ciraima. Mwana ndũire thibitarĩ nĩ ũndũ wa rũkũngũ akĩhinganaga. Na rĩu tũthuraga mbunge gũkũ na gũtirĩ ũndũ mekaga. Ndĩna kana kanini rĩu ngari ciũraga kũrĩa nĩ ũndũ wa marima igoka nginya haha kĩbanda-inĩ. Ona kĩrori hĩndĩ gĩkĩrĩgĩte gũka gĩteng'erete gĩkagũtha kĩbanda njikarĩte haha na mwana na twahĩtire hanini mũno gũkua. Na tondũ gũtirĩ kĩũru gĩtarĩ wega wakĩo, kũrĩ marakũngũĩra rũkũngũ rũrũ. Bara rĩu teno ũguo ĩhana nĩ ngenaga tondũ ngari ciagĩa ndoro, nduthi ciagĩa ndoro cio ciũkagwo haha. Rĩu koguo nĩ ngenaga tondũ nĩ ho nyonaga gĩa kũrĩa. Ũtakanyuĩrĩire ndoi kerita, na nĩkĩo Aikari amwe merutĩire gwethana na kĩhonia nĩguo magarie kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũyũ nĩ ũndũ serious na tũkĩte twĩrutĩire. Ithuĩ hatirĩ mũndũ ũtũheaga mbia kana kĩ atĩ ũgagĩkora atĩ nĩ kwandĩkwo. Aca, ithuĩ nĩ kwenda kwĩrutĩra na ngoro na mwĩrĩ. Arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ gĩkĩ maugĩte nĩ mageretie gũkaĩra gavana wa Kajiado nĩwe David Nkendienye, ũrĩa wamerire ti wĩra wake gũthondeka barabara ĩno. Barabara ĩyo rĩ nĩ tetarĩ mwene tondũ gavana twamũria ona mbere ya ma MP mothe aigire matikanorie county. Ĩyo nĩ barabara ya national government. Twina miaka ta 10 na kĩndũ ũguo twĩragwo rĩrathondekwo, ndĩrekwo repair na ndĩrekwo ũguo. Koguo hako hena thĩna mũingĩ ona gũtwara mũndũ thibitarĩ. No kũringana na mumbunge Joseph Manji, mbeca cia barabara ĩno nĩ cigĩtwo keheri na nĩ gũkorwo kĩenje gũthondekwo ica ikuhĩ. Ũguo no njũria andũ a iria ĩno meterere na magĩe na mwĩhoko tondũ nĩ mũraririkana ona hĩndĩ Uhuru athire parliament akĩheana the state of the nation nĩ aigire barabara ĩyo in the process ya gũthondekwo na aigĩte contractors already nĩmanjitie kũmobilize. Rĩrĩ twatigia thĩ ya mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, Aikari a Gĩthĩria na nginya Ngong marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekũrũmbũiyo rĩrĩa thutha wa mũtaratara wa thirikari cia matũra kwanjia kũruta wĩra mwaka wa 2013 warĩ mwĩhoko wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ mathĩna na moritũ marĩa mahĩtũkagĩra hau kabere nĩ megũkorwo na kĩhonia. Ona kuhana ũguo mĩaka ĩna thutha ũcio, Aikari kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na gũteta na gũkaya makĩenda marũmbũiyo harĩ ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.